ndure wona muthuri mwega ta ucio akori mutumia niwe toxic mena muthuri wake ndure wona urie mwega kuri andu mwathani agocwo geithia muthuri wakwa ni muthuri nyendete ni muthuri nyendete ajikagira no regi akinya gwake geithia muthuri wakwa bea mai naona andu acio nio wiguana guku magitenga maswiti mabe lakini kwa hao my friend unakapitia na nikio njiraga andu be yourself and especially no one to science to manipulator controller mundu wa criticize gaslighting ni riri acio mekaga atia nao atiriri kuyagiriri ni acio meyagirithagia kujidira hena kujipendekeza wakati yako mbere ya umati lakini pale kwa ground ako very different. So mwe family gathering ni mwe family Kristo guo mwahitania mukuhitania no cio rakoro ni muthuri waku niwe controller mwahitania kwanyu family endetwo taki arakuhura agacoka akahura thimu mathi kuhana atia ndagwikiria 5,000 hau mathi ndagwikiria 5,000 hau ungithie ku report ru wewe nikio igwa gokirwa atiriri mama muthuri waku ari okuoma no niguo tumwendete ma ona ni arandumeire na watara uraire marigo-ini guy yes acio ni anameka etagwo smear campaigning are we together akahukuhura agacoka akahura thimu kuria na uraire wina stress lakini wakati ako mbere ya watu and especially wenu ako too good mwena andu anyi ai my friend no mekaga na mwena arata kwa sara kutinda kunyitete o ina wako imagine tamaka meku na ndirona onore urandora we ni uroneka tari na David Timo kinongania toxic arakunyita uguo agakunyita guoko agakuhingurira ngari murango agakwenda show off no mugikinya kuria ukuigua kwira ati na by the way ukuhinguragirwo ngari wi mwana ukwirithagia hau ukwirithagia ngoko noko na wanini mamundu cio ngiaga kumu understand na ni aguciarire ciana itha ati ukuria uguo ni gukutarugagirwo riu tanjira atiriri mundu ucio niwe waku na mwinake miaka 30 by the way at 30 years of in marriage ni ndio uramumenya wait a minute mwike hiko-ini miaka 30 na ni hindi riu urambia gukurana so miaka eno 30 ukoretwo wi nduma-ini ndumenyaga ukiririirie maundu maingi ukora ingata ugecokia ukagia kana atikana kana ciana mwina ciana 10 kana 5 na mwike hiko-ini miaka 30 no ni hindi wambia kumucanuka ubatie gwika atia Sheshe ni hakuhe nawe.